Nä rwega tå rathiä na mbere na gå gå cokeria ngatho nä å ndå wa gå kå nyitanä ra na ithuä tå gagä ra ndåkaneire ndåkanemene wä wa bata må no makä ria wombirwo nä getha å hingie magegania ngwä raga andå arä a tongu må no makä ria gå tirä kä ndå marä gä gå kä rä te mena hakiri tawe mena moko tawe mena maitho tawe mena magå rå tawe kä rä a mekire nä kwaga kwä ira na kwaga gå tiga maå ndå marä a mekire twerirwo atä rä rä consistency kana gå korwo å kä rå mä rä ra å ndå å tegå tangä rä ra mwena å yå na mwena å yå å ngä korwo å kä rå mä rä ra å ndå no å gaciara matunda kä rä a mekire nä kå menya kä rä a mendete kä rä a megwateire na kä rä a mekå rå mä rä ra nä getha må thenya å mwe makaumä ra njä ra ä rä a ä njega na nä kä o ndä rakwä ra å må thä atä rä rä tiga gå kua ngoro hau å tå raga å kona hatarä na umithio no hakagä a umithio thiä na mbere na kå rå mä rä ra thiä na mbere na gå korwo å tegå kua ngoro angä korwo nä å rahingå rire nduka na nä å rona nä kå gweragwo tiga kå hingå ra å thiä å kahingå re mbucä tondå no ä kå gwa nduka ä yo mä nyitä rä rie wä nyitie må thiå no å menye rå cio no gå kagä rä ra thä inä wa rä twa rä a Jesu na ngwä raga no tå gå tonga Nitagwo Wangicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua kuria twina mwihoko ati barabara ni guthondekwo ati nigetha arimi aitu ona mareherwo waru njega kuma kuria irathie kugirwo ati ici twina cio ri ciambe ciumire cithie thoko-ini na nigetha igatuteithia mbere ndaya umuthi tugukorwo tukiaririria uhoro wigie ngari iyo yaku wagura ri turari na mundu haha wa kwendia na uguri wa ngari no ngari icio cikoragwo ciagwo ringi ukenderio ngari ya uici ringi kaiyuo ni thire kuria andu mena ngari cia taxi kuria na andu mena ngari personal ugathie ukaiywo igathie kahuthirwo uru kuria andu mena matatu ugagikora mundu ni athinirio muno ni ngari yake ndicokagia kindu ngari ni ya roni ituraga igunite ndereba na makanga ni undu wa riri nduhotaga kurumirira mutaratara wa ngari iyo tondu ndiri na tracker umuthi thiini wa kurunga igire tukurora ciigi uhoro na wigiririki wa ngari ati tracker iria cikoragwo kuithiaga igakua riu kwina tracker njeru iguruguritio ni anake mbeu njithe ndiramwirire mbeu njithe ni mareyukiriria na njira nene muno muthi tukiri na African Truck International aria mena tracker iretwo Ngari mkononi ati onegiuma boda kuria ithiaga igatemangirwo Uganda igatemangirwo Tanzania kuria guothe ono ngithii kundu gutari network tracker yo yao ya Ngari mkononi ni gukorwo igikumenyithia ngari yaku iha na nikireka no na ngikorwo wina tracker nguru iraguthumbura muno ati nginya andu aria makwendeirie ndumu naga ndui nia na ndui nginya irutaga wira atia ni megukuonia tracker yao ni kanini muno kwoguo thiini wa gwikira ngari ni undu wa haraka sana na meha nigetha matwire atiriri ni manyicindite ngerenwa nyingi muno makiria mari o anini no mbere ndaya twambe tumanyitie ogeni na nigetha umenye ngari yaku ri ukumitrack atia twina Douglas Mwangi umwe wa CEO wa kambuni Mwangi horo wako ni kwega biu kwanyu ni kwega gwito ni kwega biu umire mwena uriku njikaraga guku Nairobi no gwitu ni kundu gwitagwo Kinangofu ku ni kuo kihumo giakwa ni kuo kihumo giaku waru nyingi muno murimite kurima waru turimite mwati nagagiria kabici ng'ombe inyui barabara ni guthuka ri twaciheaga ng'ombe na no thuku imwe nginya riu ona muthe no thuku no ni cirakwo ri kihonia kia Nyandarua ni kiriku tondu mbeu njithi kihonia kia Nyandarua ni kindu kimwe o leadership utongoria ni tondu ngikura ndi mwana ke munini ri gwitu ni gwakoragwo na mai ma tap ni twathia tukahingurira mai na tukarima namo no uhoro ucio no athirire koguo ni njui utongoria oro rathio cenjetie Kinangofu ni ricoka ni kwagira riu Douglas ri ndirenda ugeithanie haha kamera ino namba imwe umere ritwa riaku to ni ndamera kiria turoka kwariririo muthi na nigetha urimere kiria wikaga nigetha twambiririe njitagwo Douglas Mwangi nyimite kambuni yetagwo Africa Truck International na product itu itagwo Ngari mkononi nigo mukunyita ogeni muthikiriria na ni thengio muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ koguo tugacokia ngatho muno twina Douglas no ukorwo gitwira atiriri twire uhoro wa kambuni yanyu yambiririe ri na mwaka uriku na nikiwa giatumire wambiririe riu kambuni itu ina miaka 5 riu na twanjiririe ni undu wa kindu kimwe ni tondu ni nyendete kwira andu uguo tene 1996 twana tunini ni twari na pick up kari gakuru na nikairwo na kari na tracker twacokire gukona after 10 years atega keiywo gakeiywo twakonire after 10 years kina 1996 hacio ni mamugerire ngeroi ndari na kari ka Datsun kari ga Toyota riu gakeiywo twacokire gukona 2002 na ni mundu watwiriire haria kari
not kari na tracking systems na tutiakonire 2001 and 2 yeah kuma 1996 kuma 1996 twikora ni gacenjirio namba no ni twamenyire maundu mamwe mako thini 2013 cousin yakwa na ciana ciake makuitwo ni matatu makinya ha Naivasha ngari yao ni tondu ndereba wao wari muriu na ni atengeraga matatu yo mari ikigwa na ikiuraga andu othe na family yake yothe igithira. Oh Lord. Hau niho twanyitanire tukirana no nginya turehe solution tuke gaps ici citigitwo thiini wa tracking systems tuke ciothe tucihingie na tucihingie ciothe nikio twarehire Ngari mkononi twambiririe African Track International munyitanire na muru wa nyukwa. Yes. Niwe murutaga wira nake. Yes. Niki giatumire mugoka munyitane na muru wa nyukwa? One ni tondu ngari iri yairwo yari itu no cio wakwire ari cousin yakwa. Riu wona twathie university tugithomera projects iria twekire projects cira relate na vehicle tracking na GPS tracking and fleet management. Riu wona tuma thukuru tukiuga atiriri, let's get tuthie tuoya andu aria best in the industry to form team. One of our partners yomwe witu umite kundu gwitagwo Silicon Valley akirehe technology ya US na ithu tukirehe ria twathomete tugiuka tukinyitanira tukirehe Ngari mkononi na for kindu miaka ene ria hitukite ni tuhetwo ngerenwa nyingi muno. Ya mbere ria twaheirwo riria Obama okire guku athie Ethiopia twaheirwo Commerce Innovation Awards tukirwo ithuĩ twari the best ithuĩ twari the best in 17 Commerce countries. Tugicoka mwaka ucio ni twacindire African Achievers Awards South Africa. Award iyo initially yacinditwo ni Her Excellency Joyce Banda, His Excellency Jakaya Kikwete. Mwaka ucio giuka kwi Africa Track. Ni tucindite Entrepreneurship for Impact, the next big thing. Last year na this year ni twairwo ni embassy ya Germany nikuo makioya the best two ideas cie Kenya. Tugithiururukio Germany nigetha tuthie tumufundia. Ndio guothe na brother yaku. Tuthia kuguothe nake. Ndio inyuere mwe manage mwe MDs na mwe CEOs to directors no ni tuli MD. Ni muri MD. Mukamwendeka kuma naja. Tukamwandika kuma naja no ndarutaga wira full time. Okaga occasionally. Ni muri mwiciria ni mugashinda ngerenwa ta icio? Tutieciragia tukianjia no twa focusire na kindu kimwe. Tugire reke tunine accidents na ngari kuiyo. Tukiuga wona twanina kiria kiu ngerenwa ni tuguciona. Kuga ni kunina accident na truck ungemenina atia? Reke nguhe muhiano. Over 67% ya ngari iria igwa Kenya thiini wa matatu cigoga ni undu wa overspeeding, careless driving kana ndereba gukorwo muriu. Riu uria twikaga tukaga nguhe muhiano wa sako tumite sako A. Tugoka tugakora sako A. Tukauga atiriri thina uria mwinaguo munene ni overspeeding. Thina uria ungi munene mwinaguo ni ati ndereba agirirwo kuma Thika ringi guthi Nairobi. No ugithie kurora ndereba aku agwire athiete kundu kuraihu kundu gwitagwo Makuyu. Riu tugoka tukauga atiriri tugoka tukoya ngari cia sako. Taru ntuge ni sako A tumite sako A. Tugoka tukoya ngari ya sako A. Tukauga atiriri mwina ngari cigana. Twina ngari igana rimwe. Tugoka tukacioya ciothe tugakiciikira system-ini itu o member hari ari. Tukamunengera mobile application. Tukamwikirira thimu-ini application. Na sako tugathie sako tukamahe online web based platform ati me haria sako ni marona ngari ciao ciothe. Member akorwo na ngari igiri alionaga ngari ciake igiri akamenya ngari yake atinda ku yathie trifo cigana ni tuge ni kuma yumaga Thika nginya Nairobi akamenya umuthi ngari yakwa yathie trifo 5 kana yathie trifo 6 na hau trifo ini ndereba ni overspeed ndereba overspeed sako ikamenya ni overspeed haria wabici yao na mwene ngari akamenya haria ari onokorwo igicagi akamenya ngari yake ni overspeed na ndereba akamenya ni overspeed. Koguo mundu aki overspeed ararwo ni andu atatu kana andu ana. Ni sako mwene ngari ndereba we mwene na mundu ungiringi maugite arore ngari ciao manager. Haya ngari yo mwene yakinya hwaini aguthie platform-ini athie okaga kora ngari ciake. Taruwe na ngari ici we na ngari ici we na ngari thate. Agoka karora thiini wa ngari ici ciakwa ni iri kwira overspeed ya overspeed igacenjia rangi haha igakuonia ni atuniha. Okorwo ĩ green ni rathie wega igakuonia rathie ku irathie na speed igana atia na ĩ now.
haya hwaine yakinya agoka akauga atiriri reke menye kuria ngari yako yatinda athia oya kona yumire Thika yathi na speed iganona yarugama witeithia ndagika 5 yacoka yathi na mbere yarugama Juja kugu ni ekumenya ngari yake ri ithiete speed cigana na service ici tuciko ci maita meri he mundu uria wina car track already na car track ici ri ungirora nyingi ri ni ici mundu atengera na haha kienda akagura kuguo ti nyamu standard riu twikaga uguo icio wina cio tugoka tugakwira atiri wina car track etari njega no ni tukume modify tukoya track iyo wina tukame modify igatuika ta tracker very modern kuguo ri okorwo sako for example ina ngari 30 no twendi ni njikire tugoka tukoya ici twendi ici njikire already tugacikira into a system tumita modification twame modify ri ngari iyo kindu kimwe igatiga kuhuthira airtime tracker nyingi iria cie thoko umuthi cihuthagira airtime yanyu ndihuthagira airtime ndihuthagira airtime wow ihuthagira ndo ihuthagira ni GPS icingi nyingi cihuthagira GPRS riu tukauga atiriri nyingi cihuthagira airtime nigetha umenye ngari yaku hari iri umitumagira credit ugacoka ukamihurira thimu igagucokeria hari iri koguo igakwira ndi Thika no ndina kwira ni Thika ha igacoka wathie system ini urikora ngari yaku hindi ciothe offline igacoka ngari yaku wona yaiyo yakinya haria boda na manga igatinia ni tondu irakihuthira network ya guku wona yarugana kuu ndungimiona ngari ndungimiona ringi riu tugoka tugakwira atiriri o track ino wina tugakuninira mathina mau ngari yaku hatiri hindi gathi offline ngari yaku hatiri hindi kahuthira airtime reke ngori atiriri Mwangi track ino ngururi tondu irahuthira airtime ni muhotaga kumitigithia kuhuthira airtime ikahuthira iyo yanyu riu wona twame modify ndikahuthira airtime any other time ndikahuthira airtime ringi na tondu ikoragwo inene iwe ngikoragwo ikinyamu kinene uguo ri nguhuthira kiu kani ukuhe kau kaku kanini hindi wona tuoka ri tukwamba tuhuthire iyo yaku tondu ringi urakorirwo wekira na ngiri na mbeca iria uracangitwo tugoka tugakwira atiriri o ino urekirire ri in future ri ni tugagwikirira gaitu ni kanini muno kaigana kibiriti na riu ithi ndungiukire nako nguka nako hindi ingi nyingi iria andu mena cio ri cigana thimu ino na nigwenda nguhe kawira kanini igana thimu ino na ni iri antennas na ni ndungu na ni iri erio ngari yaku ingikirwo ona tuge nduri ona mundu uri utari muici ngari yaku okorwo inayo thaa ici ngukuhe ndagika icio 5 uthii wethe nyamu iyo ni tondu igana ki igana nyamu ino no gaitu turakuhe kanyamu kaigana matchbox ati ihinda riria ukuoya kuona gadget itu ni guturanga koguo ri neno yaku twame modify igatuika cross border kuga atiriri ngari yaku yaiwo ona yaingira Uganda ona matwari okuria ona mathie Zimbabwe ngari yaku no rimwe ona meate mango no irioneka na riu ri ni mwarikia gwikirira mundu nyamu iyo gadget iyo yanyu ya ngari mkononi ri ni mukoragwo mukirihia mbeca mwisho wa mweri tutirihagia mwisho wa mweri twikaga uguo ni tuoka twakora sako ni ikirite ngari 20 ni twa modify ra modification ino ri nigetha ngari yaku itige kuhuthira guthii offline ngari yaku itige kuhuthira credit ituike cross border o mu member wa sako kana mundu wothe interested na kumenya haria ngari yake ri ni ariona kuria ngari yake ri yathi na speed igana atia inyuire maguta maigana atia na yatinda maguta marokira ha na nyamu iyo wona waingira system ini itu ri ni uri thio ukamenya atiri ngari yaku umuthi yathie kilomita 20 na yanyua lita 2 kana lita 1 ena ginya connected ginya na uri ranyua maguta no tutigucenjia tracking o iyo wi nayo niyo tukumodify ginya kuonagie fuel yanyua igana atia wow ru acio tura modify ro guo ri tumarihagia 3,250 o mwaka ni nyu ndiraiguire mugitangatha Kameme FM ni acio turari Kameme FM ni ngiri o mwaka ithatu tu ni 3,250 a good scenario ri ngari yaku nigetha umione no nginya mitumire 50 shillings yes every day nigetha utinde ukimihurira igagucokeria wa network ni undu wa network yes ungitara mbeca irio gukorwo uhuthirite mweri mwaka
nĩ makeria ma 5,000 kana 10,000. Tariu hihi kwina mundu kwina mundu wi sako na no ende umwikirire personal tondu hihi sako matikuiyukia na ihenya tondu o andu ni mari mutaratara wa guthii gwithomithia kuri mundu wi Naikuru kuri mundu wi Eldoret kuri mundu wi kundu kungurani nena ngari ciake kana ngari yake na ndangieterera sako ni mwikiragira mundu personal ni tukiragira andu personal wa mbere yo ndaria ni uhoro wa modification ni turi riu the actual installations ha turoka tugakunengera gadget igana matchbox tugakwira iyo installation nayo tutirihagia goro turihagia 9,000 na 500 iyo ni gadget njeru afu ukarihaga mwaka 3,000 arafu mwaka ukarihaga 3,000 na 250 koguo ni kuga atiriri twagwikirira ri rucio ngari yaku ingiyo wona yaiyo we guaranteed ngari ni ukumiona koguo riu mundu personal urenda gukorwo ke installirwo haha thaici ni egukorwo na ciringi 12,000 na 250 ni undu wa mwaka ucio good ndanyita mathabu no anyita riu ngari ya iwo ni mwanjikirira ngari mkononi ngari ya iwo nguka kuri inyui ni nyu mukundeithiriria kana ni mukwambia kunengera nyamu ndirorere nyambie gutengerania nayo one itu ikoragwo preventive ungirora nyingi ri ngari yakwa ya iwo muthi ri iria contract iria tumenyerete ri no nginya njoe thimu ngorwo memorize namba ya mundu wa tracker nigetha ngamuhurira nigetha njethere ngari na ndaroya na ni mokioyaga ndangioya na agakwira kambia ukwira ihi ngari yaku ndurarihite riu ithuĩ twikago itu ni preventive tugakwira atiriri ngari yaku wona wa haria wa miga hwaini ugathie thimu-ini yaku just a click ukahutia click hatire message uratuma kana ki uga click ngari yo yaku ni kuga atiriri utangimirurumia we mwene na thimu ngari yo ndingiuma hau wow na mundu amihutia igagutumira message he mundu rahutia ngari yaku wow kugo ni preventive koguo inyu mutirenda ati yiwo nigetha mwethe murenda igiriririo kuyo yabe igiriririo no ona ingikiywo no mugugietha wona yaiyo twira mundu atiriri aingi tondu ngari nyingi ni twanakiona ringi mundu ni ariganirwo ni kuhoria ngari yaiyo twiraga aingi mahuraga kunjira atiriri gutwira atiriri ngari yako ni irwo tha 2 cia tuko na ni ndiramenya hari eri na ni ndimihoretie kugo ndirenda mundeithie kumioya haya turathi na mbere na kwaraniria na Douglas Mwangi wa African Tracker na nigetha gutwira ngari mkononi ati ngari yaku ndingiywo reke tukorwo tukihura thimu na tafadhali andu aria tutari na ngari tani tigai kuhura thimu tafadhali reke andu aria mena ngari mahure nigetha mateithike tigwa andu aitu ithuĩ rĩrĩa tukagura bunda ni tukagu nie nawe twagura ngari tukahura but for now reke tutigire andu aria mena ngari hello Ugitiri tu haya mwene ngari ndiye mwene ngari kwana atia mutira urugo kumana wathika urenda wikirwo ngari ya matatu kana ya personal ya matatu ona ndiriona kioneki gĩa kanini no njega aranĩria na Mwangi kwana atia ni kwega biũ nĩ ndaigua ena ũndũ mwega mũno ndaigua nĩ arakĩigua wĩra ũrĩa ngĩrutaga ndaigua koguo na ngiũka thĩkwo na niĩ wĩra ũcio nani no ndĩkĩrute ndĩrekagĩra icio ingĩ cia tene na ndakĩigua kwĩna ingĩ cia kĩrĩu maitha we nĩ ngũkorwo ngĩkũrĩria reke ngũrĩrie kĩũria ikara hau nĩ ngũkũrĩria kĩũria kana nĩ mũkoragwo na agents no reke nyambe tukorwo tũgĩthiĩ na mbere Munyere Wangeci we Mr. Kiamutongo tumukumie ingo cio Kiamutongo tumukumie ingo cio Wangeci niguo uguo kwina mbevo nyingi muno ino kiambere smart ngetherie muno ni ocio bau nyageithika ngwenda kuria tiri Wangeci nake mundu na kwanja jambe ndimurete ndimucokie bandu banini matangazo maria maingi ndakarete kameme narete TV tondu maita maria maingi tukoragwo thiini wa TV itangazo riu riao narete thiini wa TV ino ya kameme na tugukorwo twi sawa niguo tondu tandi na ngari ithatu riu njuri ciuria ni atiriri ngari ithatu ri marithi no maria ma mundu wina ngari imwe na njoke kuria ndingimuona immediately thank you
kiu ni kiurio kiega muno na ndingiaririkana na mwero murehe matangatho guku kwa TV tondu riu ri itangatho riu rikuonania kanyamu kau rionanie ngari rionanie mbica rionanie kirugama rionanie maundu mau mothe thii murehe no ratini ndauga na ithe dia mwirire uguo no atwirie uguo riu twambe tucokie ciuria kia mbere kuma Thika we arekiraga iria nguru ni ekiraga cataract na agekira iria nguru agiona cataract cianyu atia kana ni muri agent akumwikirira kana ni mukoragwo na distributors kana mukumwikaga atia riu twikite uguo twina wabici kundu gutiganite thiini wa bururi twina Ikuru twi guku Nairobi twi Meru twi Eldoret Nairobi mwiha Nairobi twi Chandaria Business Center haha ukingira Kenyatta University ri ugingira main gate ya Kenyatta University ri first building how itako Chandaria Business Center dukuru thiini wa Kenyatta University no the first building ona hau faraini mundu ni amiona Thika Road twi first floor ona waingira first floor no githi kuguria Africa Track ni ukuonio na Ikuru twi Sigma House ni mwiciritie kwanduka gukorwo na andu tauni ngurani riu tondu riu Nairobi ri kuri andu me Nairobi na no mende gukorwo toria kugia na branches kundu na kundu metaratara na mifango yanyu ni iriku wa mbere ni tukugia na distributors iyo no nginya tukugia na distributors ntukumwiranire tu wabici citu cirathio cikingihaga koguo ri tuna wabici ithano tha ici no by the end of the year tukona wabici kuma 15 o county ciothe no nginya tugukorwo kuo na tuli okuo nginya South Africa na South Africa ni tu service citu no tutwarite South Africa koguo ni turadandama haya kia mutugo auga murehe itangatho guku na ori atiriri ena ngari ithatu ngari icio ithatu ri aririhagira mbeca cigana okay riu ria twikaga ri tucanjaga o ngari 3,250 na niki ni tondu riri ngari ino wona ari ha mbeca icio kuma January nginya December ngari yaku gutiri hindi ukamiaga mutambo-ini waku wa thimu gutiri hindi ngari ukamikira credit na gutiri hindi ukahura thimu ukiuga atiriri ngari yakwa ndiramiona koguo ri ungirora haria taru ari sako iri ari umuthi o mwisho wa mwaka ni marihagio mbeca fulani ni tuge ona ringi ni 4,000 5,000 o mwisho wa mwaka na gatagati-ini wa mwaka naigua no arekira credit riu tukauga atiriri tukurihie mbeca nini na thiini wa mwaka ucio ri cost ici ingi ciothe ri ni twacieheria na nguhe muhiano wa ngari iri rahuthira credit challenge yayo niki ngari yayo yathie kundu gutari network wona yaingira handu na haha hetagwo kabiti wona yaingira kabiti yate network ngari undu ngimenya kuri iri ngari iyo ingithi kundu gutari na network iri urahuthira tuge ringi ni Safaricom Airtel kana you ithie kuri acio matari ngari yaku ndungimiona ngari yaku ni ora no itu hatiri hindi ngari ukamiaga at any given time na kejuri atiriri riria ndirarihira ngari yakwa insurance ri ndirihagire kaiyo no igi ndirihagire kaiyo na ndirihagira ikagia mutino no igi kagia ni makandiha inywe mukaga ati ringi ngari ingithie yage na yage reke njuge atiriri kuma riria twanjirie tutiri twate ngari ona imwe gutire ngari itu iri yora tukaga kumirikava ni tondu twikaga atiriri ke nguhe muhiano twagwikirira taru mundu wa taxi twagwitikirira ngari tracking tuthia tuga configure computer ya ngari ikahana tari tracking tondu ngari nyingi wanaigua andu makiuga mundu uri uraire ngari icio no akatrack ni gukorwo na undu ucio muno no ndu niki ni tondu na ndigwikwira uria ici mekaga muici wona oka ngari-ini yaku na ngukuhe oka muhiano uria mekaga ni getha tu ungithi woega thimu ino yaku uthi umige hakuhi na TV ihurwo niki ikaga ni kururuma ngari TV yaku ni kugo ngenda kuiya ngari yaku muici oka na radio agathiururuka ngari yaku na radio haria ri gambira turuturu icio akamenya neho ngari yake neho kiriki neho kimashini kiri na tondu kiigana o uri ona ngari yo kumiruta we githiaga akahingura tondu aretha ni aramenya kiri aretha na ni amenya haria yaga batu oka na radio agathiururuka haria ge gutera mitambo akamenya haria ge kurutira thauti yo irutaga waiga ino TV ungirora thimu yaku ingihura ku ina radio ni gambaga kaundu na TV ikarehera ini fulani
uguo niguo egwika koguo ekucomora track iyo na amite hau koguo yo guturaki muguka na thigari kana agathia kamikia matatu-ini ingi irathie koguo na ninjirega kuona ngari ira yitwo Nairobi yakiritwo ni kambuni ingi maruta maikirie ngari ya guthie kiria Karatina mathire kunyita track yo nyene Karatina no ngari iroririo na murarumira track na guku na ithiite no rithu uria tureka ri wona twekira especially new installation tuga configure computer system ya ngari yaku igatuika tracking system such that rucio wona mundu oka kuhutia tracker wona wamehutia tracker itu wamehutia gwe kambe gatumira mwene na sako notification ni he mundu rahutia tracking systems na in the event ona athi arute tracking system yo ngari ono tukumiona ni tondu track ki computer system ya ngari. Wow. Riu ri tondu tuko ni kurikiriria turarikiriria na ni twacokia ngatho. Yes. Muri anake anini muno mwina muru wa mamu wanyu na ni muhotete gukorwo mugicemania na atongoria aingi muno muno anja nginya wa Afrika mugatugwo na ngerenwa nyingi muno. Mieke ya wanduku wa IT thiini wa bururi witu wa Kenya ri ihana atia na niki tungika tondu rukoraga bururi ta wa China ihe nicio iraturatha thimu no guku ri inyu ni nyu mukirite mugathie kundu kuraihu muno mieke hana atia na niki tugwika. Wa mbere nyambe ngomakie he hindi mwaka ucio rahitukire twari kundu gitagwo Frankfurt Germany na ni kwari na occasion na forum ya kurehe andu aria mena ideas njega muno thiini wa thi hamwe twathuritwo ni CK Communications ina itagwo atia Communication Commission of Kenya CCK niyo twathiite nao na riria twathire tent-ini itu mundu wothe wokaga augaga undu umwe ndenda kuona idea iria yumite Kenya kana Nigeria ni tondu Kenya umuthi ni ratamburika ati thiini wa IT kana information technology ni ithuĩ twĩ mbere thiini wa Africa turi amwe aria me mbere koguo na ni gukorwo andu anini ni moete mweke ucio Kenya kuria turorete information technology ni kundu kuraihu tajokeria kiuria gia tiriri haya ni tukirorete niki kiagirire kugacirithio tondu riu reke ngikwire and I'm telling you muthenya uria ndamuonire ria mbere na muikarite mugacinda ngerenwa andu matimui na ni ugwitikiraniria na we inyu muratamburwo na kunja no thiini mutiuikaine niki thirikari igwika ku improve ta China ukoraga ihe nicio irathondeka tha niki gitarekika kindu kia mbere na no nyende thirikari iki uguo in the 47 counties ni mahingure kindu gitagwo incubation centers, innovation and incubation centers. Ate kuga atiriri wathie taru Chandaria Innovation Center ino ya Kenyatta University just an example. Reke tukorwo na programs ita icio. Ate nie ndita Mwangi na ndina idea njega reke ngorwo he handu thirikari wa mbere irehete andu metagwo mentors akunyonereria neka ukeka ikanjira atiriri ukaga guku ni twakuhe wabici ni twakuhe computer ni twakuhe internet ni twakuhe free calls kumana na thirikari ni tondu no ngithina guku icagi-ini taru gwitu kinangofuri kuri anake njui mekite maundu manene muno no matiri na njira ya guthegea na uhoro ucio kugo thirikari ni hingure more incubation centers ni tondu ni nyonete andu ingi mumite incubation centers na magakura ne ira mithia turikie kiugo kia mwisho no nyende kumenya atiri ni mihinga iriku mungienda thirikari mwefutirie nigetha muthereme wa mbere kindu kimwe tu besha ni mahe andu anini besha ni kwiragwo kwi besha cia andu anini naki no ni ingienda besha ici cikinyire andu anini na to kumahe besha mukamahe besha na mukamonia atiriri ni twakuhe besha no niguo agirire gwika nacio ungithii umuthi na kuria gwitu gicagi unengere mundu milioni 1 mundu ucio no amuraga angihanda mboga na ni gubutha ifutha ni cibuthe riu no twende ona ukimuhe milioni 1 munyite guoko mwire milioni 1 huthagirwo uno to milioni 1 ti besha nyingi he mundu utointiki Mwangi ndirenda kiugo kia mwisho arafu iri andu atiriri mego wabici ciao cianyu kuria iri umerire nigetha mathie ku arafu ri utwire ukarehe gitangatho ri tondu riu ungiarikia twikire gitangatho haya ambiririe na kumera uhoro wa kuria mekumukora wa mbere no utukore Naikuru no utukore Sigma House Meru no utukore Angaini Plaza Woku Nairobi no tukore Thika Road ukigira Kenyatta University Chandaria Innovation Business Center